Mathaa manini tu thutha wa Minista wa Githomo Professor George Magoha kwanĩrĩra kũhingwo na gũkanjĩrwo marũa ma thukuru wa Precious Talent, mwene thukuru ĩno nĩ aikĩtio ngono na akahingũrĩrwo thitango mũthenya wa rũciũ. These conditions do not warrant continued existence of the school and is thus recommended for revocation of the certificate and closure. Akirekereria riboti ya thuthuria wĩgiĩ thukuru ũyũ, Magoha nĩaugire atĩ rũhonge rwa DCI nĩ rũkũheo riboti ĩno nĩguo gwĩka ũthuthuria makĩria kũrĩ mwene thukuru ũyũ hamwe na arĩa mangĩkorwo magĩkuruhanio na mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 8 na angĩ 69 kũgurario. The Office of the Director of Criminal Investigation, the DCI, who is going to be invited to carry on further investigation with regard to possible criminal culpability of the proprietor. Riboti-inĩ ĩno ũhoro nĩ umbũkĩte atĩ thukuru ũyũ ũrabatiĩ gũkorwo na arutwo 340 no mararĩ arutwo 923 na harĩ arutani 28 no 6 mararĩ rungu rwa TSC. Riboti ĩno nĩ yendekithĩtie motaro kũrĩ arutwo a thukuru ũyũ na werĩ ao magĩthiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. The high enrollment and lack of adequate safe physical facilities coupled with non-compliance to other standards like qualified teaching staff, sanitation facilities and size rendered the available registration certificate null and void. Arutwo a thukuru ũyũ nĩ mathamĩirio mathukuru-inĩ ma Ngong Forest, Jamhuri hamwe na Riruta Satellite na gũkinyithia thukuru 5 iria ihingĩtwo 4 irĩ mwena wa Kĩbĩra. We are going to give Ngong Forest Primary School 480 pupils. Then we shall give Jamhuri Primary School 180 pupils and Riruta Satellites 130 pupils. Ona kũhana oro ũguo, aciari arĩa mararĩ na ciana thukuru-inĩ wa St. Catherine Kĩbĩra maugĩte atĩ ciana ciao itinathiĩ thukuru wa Ayani gũkũ makĩneana itũmi itiganĩte kuona harĩ ciana 207 no 10 yao marokire thukuru wa Ayani. Bado tulikuwa tumeenda huko nini headmaster amesema shule imejaa. Some of them have said that it has remained only 4-5 weeks to the end of this term. They better stay with their children in their homes. Thirikari nĩ yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩneana mabuku hamwe na ndethiki kũrĩ ciana iria ithamĩtio kũrũmĩrĩra thukuru kũhingwo na birigiceni ya kũhinga thukuru iria itakinyanĩirie ikĩro. Orĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo wĩgiĩ ũkinyanĩru wa mĩako mathukuru-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria rĩu nĩ mathukuru mana marĩa mahingĩtwo kuma gũkũ mwena wa Kĩbĩra, arutwo aingĩ magĩtanywo kwamũkĩrwo gũkũ thukuru-inĩ wa Ayani. Ngĩribotera Kameme TV kuma Kĩbĩra kaunti-inĩ ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.